Igie bajeti ni ataririe kuria mbeca ici cia igoti cigukorwo cikierekerio. Mweka pesa katika kuweka subsidy katika fertilizer ndio tuendelee na maneno ya kushikilia mkulima aweze kuzalisha chakula mingi, na ndio maana ya kuleta gharama ya maisha chini. 630 billion Kenya shillings is going to education. We are also increasing the monies that we give to the Higher Education Loans Board from 15 billion to 30 billion. Nyoro oigite kuri bata a Kenya kumenyithio uria mbeca ciao cikuhuthirwo undu uria ukunina uregani wa mendekithia ma watho wa kigina. I would want to request that even as we focus on the side of the finance, we also get an opportunity to explain where this money is going, kwa sababu hii fedha yote inaenda kutumikia Wakenya wote katika zile maneno ambazo nimesema. Gerifotera Kameme TV, Jeta Getau wa Thegio Gitawa wa Jikoni undu wa riboti iyo tukihugukira riboti ingi kanjo ya makanitha ni reganite na riendekithia ria thirikari iria kugathika mawatho ma kuramata makanitha ikiuga thirikari ndiri na utaoku wa dini undumwe na mitaratara ya mawatho ma kanitha itiganite. Murugamo uyu uheanirwo hindi ya ikundi itiganite cia makanitha riria igwikinyetie mbere ya kamiti ya Senate iria irathuthuria ikuo cia Shakahola kuria oho NCCK ihithuririe ati ni yamenyithitio honge kana ni yamenyithitio honge cia ugitiri mithiire ya muhunjia Paul Mackenzie no gutire ikinya ono rimwe ria tashukirio. Mwandiki witu Mohoro wa Ndungu na riboti ino. Thirikari ni orotetwo ta kihumo kia uregenyuku wa makanitha maria makuruhanitio na guthomithia arumiriri ao mawitikio mogomu. Yes, thank you very much, Chair. Mbere ya kamiti ya mwanya ya Senate iria irathuthuria ikuo cia Shakahola na iria iratongorio ni muikari giti Danson Mungatana uria nowe seneta wa Tana River, kanjo ya makanitha NCCK, kiungano kia mabishofu wa kanitha Gatoreki na kanitha cia mutaratara othe na mugabo umwe maugite njuragano iria ciahanikire mutito-ini wa Shakahola rungu rwa muhunjia muregenyuku Paul Mackenzie tigithimi kiiganu gia kuonania uthio wa kanitha wi wothe na riu marauga matigwitikira thirikari ira matemerutire ya wira ya makanitha kunanio egondereire wira-ini wayo. With freedom comes responsibility. The more the freedom, the more the responsibility. We are free to worship, but we also have a responsibility, and that is why, for example, as NCSK, we have a framework for all our member churches to make sure that they do not violate the rights of other people and they follow the doctrine. That responsibility must be ascertained somewhere. Magitariria haria bururi umite gwatathiriti ya thirikari na kanitha kuma hindi ya wathani wa Kano, NCCK yugite kanjo ya kwandikithia makanitha niyo yahingurie murango wa o mundu kuhingura kanitha wake. Amu mahinda-ini mau kanitha iria cianyitaga thirikari baru nocio ciaheagwo muhari wa mbere undu uria wacungiriirie njetukano. Where we have seen politicians financing a meeting and calling it what you call interfaith meeting or interfaith breakfast meeting, and all what emanates from there are political statements. Some of us are very uncomfortable. Atongoria aya mathiete na mbere kuga riendekithia ria ahunjia makoragwo na githomo kia degree mathomo-ini ma dini tigithimi kiiganu kia wagiriru wa utungata riu makienda muungano wa makanitha uheo hinya makiria makuheana mitaratara ya wagiriru wa mathomo ona witikio na uria ukwagarara gatashukirio ikinya ria kiwatho. In my view, Mackenzie is ignorant of religion and he got the powers to do what he did, and that is why the product of Shakahola came in. So let's not ignore the issue of degree or a theology whereby somebody should have a knowledge of religion. NCSK is also of the view that imposing high or degree as requirements for someone to run a church or to become an MCA or become a senator, we have not reached that level. Gikaro-ini giki thirikari no ikorete haceke thutha wa kanjo ya makanitha NCCK kuithuri ati mithire ya muhunjia Paul Mackenzie yonetwo gatene ni kamiti ya NCCK kaunti-ini ya Kilifi na makihura riboti maita maigana ona no guoko kwa watho gwikirira muhuthia riu kanjo ya mabishofu wa kanitha wa Gatoreki makiuga thirikari ibatie ikuwe murigo uyu na iguru wa uguo maherere ya Kenya na makiria ma family magana mere iria cioritwo ni andu ao. This should not be the reason to touch the freedom of religion. The freedom of religion being
respected, the concern of the Registrar of Societies and the Act should be, if this religious organization wants to be registered, how much does its foundational papers, documents, promote the Bill of Rights? That would be the question at the registration point. Ihinda-inĩ o rĩu mĩĩrĩ 10 nĩ ĩhũkũrĩtio mũtitũ-inĩ wa Shakahola ũmũthĩ, namba ya mĩĩrĩ ĩrĩa ĩhũkũrĩtio rĩu ĩgĩkinya 274, nayo mĩĩrĩ 19 rĩu ĩgĩtambũrwo nĩ bamĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Thirikari nĩ iranĩire kũhukia tũrĩa-nĩme arĩa makoretwo makĩhinyĩrĩria arĩmi a kahũa nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maramũkĩra gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa mbeca iria ciumanaga na wendia wa kahũa karĩa maratwara thoko. Akĩarĩ hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa nyiti itemi sekta-inĩ ya ũrĩmi wa kahũa kaunti-inĩ ya Meru, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua nĩ augĩte kwa ihinda iraya arĩmi matikoretwo makĩona umithio o wothe kumana na ũrĩmi wa kahũa kao, akiuga itanya nene rĩa kĩgomano gĩkĩ nĩ kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩrĩ kuo thũgũrĩ-inĩ ya kahũa na gũtigĩrĩra arĩmi aya nĩ magunĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Gĩkĩ kĩrĩa gĩtanyĩtwo gũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 2 kĩrehete hamwe arĩmi a kahũa, ataaramu a watho, ambunge na magavana kuma icigo ciothe iria ikũragia kahũa nĩguo kwarĩrĩria mogarũrũku marĩa mabatiĩ gũkinyanĩrio sekta-inĩ ĩno na muoroto wa kũguna arĩmi. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano gĩkĩ kaunti-inĩ ya Meru, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua augĩte kwa ihinda iraya arĩmi a kahũa matikoretwo n'ũndũ wa kwĩrahĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ ũrĩa hĩndĩ ĩmwe warĩ kĩgucĩrĩrio kũrĩ andũ aingĩ. A membership number of a cooperative society was much more credible than a banker's check today because coffee had returns and it is working. It was working. We saw it work. We went to school through coffee proceeds and today we are here. If it worked then, it must work now. Gachagua augĩte mũbango wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magĩa na umithio, akiuga gĩtũmi kĩnene kĩa arĩmi gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ maitĩka ona thengia ya wĩra mũingĩ nĩ gũkorwo kũrĩ na tũrĩa-nĩme na broker thũgũrĩ-inĩ ya kahũa. I want to make an announcement to all those people who have been living on the sweat of the coffee farmers that what you have gotten is enough and is sufficient. You can reinvest it elsewhere. Going further, you must get just what is due to you. A little percentage, 90-95% must go to the coffee farm. Ũmwe wa maũndũ marĩa mabatiĩ gũkinyanĩrio kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ mĩtaratara ya wendia wa kahũa thoko-inĩ cia mũnara gũkũ bũrũri-inĩ, oro ũndũ ũmwe na thoko cia nja ya bũrũri. Even from my ministry, we have got the commodity exchange and we are fast-tracking it. We have set ourselves a target of next month so that the commodity exchange will be the first parallel coffee auction that we are going to have. So that at least we can compare. Mtu achague, do you want to be in that exchange or this other exchange? We won't be able to pick out what is required of each part of government, whether it's the national or the county government, to be able to bring back our farmers to the farms. What we can be able to do to ensure there is high yield, there is quality of the coffee that we require, that will be able to fetch us good markets. Mendekithia marĩa megũkinyanĩrio kĩgomano-inĩ gĩkĩ matanyĩtwo kũrehe ũgarũrũku mũnene thĩinĩ wa watho wa wendia wa kahũa. Gachagua akĩhinyĩrĩria ambunge kũnyita mbaru mũbango wa thirikari na njĩra ya kwarĩra mĩtaratara ĩgwete. I want to request, and I'm happy the majority leader Kimani Ichung'wah is here, that kindly let us agree that between the Senate where the bill is and the National Assembly, in the same way we expedite important government business, that you are surely going to make this a priority going forward. Because the answer is known. Where the problem is known. But we just need guts to make sure that we do what is rightful for the coffee farmers in this republic. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngena wa Wadurwa.
Tutanamba gugikiria nguririkania muthenya wa rucio ceceni ya Kameme FM ni magakorwo makinyitanira na kambuni ya maguta ma Fresh Fry kuria magakorwo magikurehera mweke wa mwanya wa guthungutha na kwiruta makinya maingi ma muinire. Mwago uyu ugakorwo mukawa-ini wa Nokras kuria gwo county-ini ya Murang'a kuma thainya cia kiroko na ugakorwo giterefo ni Chef Gathemba kuma Kameme FM. Uka uthomithio maingĩ megie ugima wa mwĩrĩ, mĩrĩre mĩega na uhuthiri wa maguta ma Fresh Fry na no ukorwo ukihotanira iheo mama. Muthenya wa rucio thainya thini wa mukawa wa Nokras Murang'a. Twambe tugikiria oro hanini ni tugucokereria. Ladies and gentlemen, welcome to Gospel Live Explosion 2023. Kiumia mweri 11 June nitukuhariria mwago munene kuria Royal Stadium kwambĩrĩria thainya cia rũcinĩ. Kĩgoco kĩringithio nĩ Martin Janet, Lois Kim, Karago wa Muraya, Nelly Wamami, Ben Githai, Stephen Kasolo, Joroke James, Sami Irongo, Thomas Moinami, Nagege. Special appearance here, Samido, Waiza Kawai Jade, Jose Katutura, Nagege. Igogona rigekirwo riri ni Reverend Ben wa JCM Koigira ne free. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619 hash. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, rapid, handsome, ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Ala, nimeshinda! Nimenyakua vita na loto! Hey! What? Nimematch nambari 5! Nimeshinda 200k! Nimeshinda bonus shopping voucher! Daka Lotto, Tirotto, join Money Trainia Lotto! It could be you! Paybill 777-000 Aneka Kyugo KTV Ta account name. Over 18s only. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Jumamothi ino tariki 10 mweri Otori, Kameme kayoka muingi na Pwani Oils niturakurehera maguta ma gikiro kia iguru ma kuruga ma Fresh Fry. Nitucemanie Nokras Murang'a hindi ya Rirĩmbũka Overdrive na niĩ Chef Gathemba nĩ ũkeyumĩria wamenye njĩra cia kũmenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ na maguta ma Fresh Fry. Oho nĩ ũgakorwo na mweke wa kwĩhotanĩra iheo mama kuma gwa Fresh Fry. Kwĩyandĩkithia ingĩra thĩinĩ wa Kameme FM official Facebook, Instagram, TikTok kana Facebook ya Fresh Fry. Fresh Fry, now endorsed by Kenya Nutritionist and Dietitians Institute.
Tugagicokereria oro ringi thirikari ni athanite kuhingurwo gwa thukuru 15 gicigo-ini gia Tiati kaunti-ini ya West Pokot thutha wa indo guthukangio mathukuru-ini maya na indo ingi kuiywo ni itoi cia uici wa mahiu guku thirikari igicoka kwiranira kurekererio gwa kigina gia ciringi milioni 100 iria cikuguthika gutwarithia na mbere mihang'o ino. Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki niwe urutite riathani rere hindi ya mucemanio ugitiri na atongoria kuma kaunti-ini cia West Pokot, Elgeyo Marakwet na Baringo kuria eranirie ati ministry yake ni gwika uria wothe ingihota niguo gutigirira arutwo othe ni magacirithirio ugitiri wao riria marathie thukuru. Makiria ma thukuru 15 iria ciahingitwo thutha wa indo guthukangio na imwe ciacio kuiywo ni itoi cia mahiu gicigo-ini gia Tiati kaunti-ini ya Baringo riu ni kuhingurwo. Zile ambazo zilifungwa kwa sababu ya ukosefu wa usalama lazima zifunguliwe mara moja. O ni thutha wa minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki gwathana thukuru ici hingurwo gukwakiranira kigina gia ciringi milioni 100 iria cikuhuthika mihang'o-ini ino. Kwa hivyo serikali imetoa pesa ya kurekebisha madarasa na vifaa vingine katika shule zote za msingi na shule za upili ambazo zilikuwa zimefungwa kwa sababu ya ukosefu usalama. Kindiki ekwaragio hindi ya mucemanio uria guthaganitie na gukuruhania atongoria matiganite ya kiuteti hamwe na maafitha nene ya ugitiri kuma kaunti-ini cia West Pokot, Baringo na Elgeyo Marakwet niguo kwarira mitaratara ya kugacirithia ugitiri ona riria arutwo macokereria mihang'o ya mathomo mathukuru-ini maya. Hizi zetu mbili ni mandugu. Mimi niko na imani kubwa ya kwamba amani ya kudumu inaenda kupatikana katika sehemu hii. Na niguo kugacirithia thayo gatagati ka ndurire itiganite, Kindiki ni ugite thirikari ni gwaka thukuru ingi 5 kaunti-ini 6 kuma gitaru-ini kia Rift Valley niguo kurehe urumwe wa arutwo na oho kuhe arutwo aya riera riega ria guthoma. Kaunti ici ni hamwe na Elgeyo Marakwet, Turukana, Samburu, Laikipia, West Pokot na Baringo. Na hii serikali haitapendelea jamii fulani kuangamiza ama kuumiza jamii ingine. Kindiki ni ugite mathukuru maya magakorwo magiakwo ni mbiraro unyitaniri-ini na ruhonge rwa mbeu njithi rwa NYS. Serikali imeamuru shule zote zile ambazo zilifungwa kwa sababu ya ukosefu wa usalama lazima zifunguliwe mara moja. Kuna shule ambazo ziliharibiwa na majangili, na kwa hivyo madarasa na miundo msingi ya hizo shule hazikai vizuri. Oho ni ugite thirikari ni kwambika tafarira cia mai ma kurima mwena wa Kerio Valley niguo kurehe hamwe muingi kuma ndurire-ini itiganite itemi-ini ria kunyitithania na kurutithania wira mari hamwe. Oho ni arutire mukana itoi cia mahiu hamwe na atongoria a kiuteti aria maracogera ngui na guthararia thayo gitaru-ini kia Rift Valley gutashukirio ikinya ihiu ria kiwatho. Serikali itapambana na wale wachache baina yetu ambao bado wanafikiria ya kwamba hii serikali ya William Ruto inachezea jambo la usalama. Thirikari ni hariirie wega kurugamirira mathire mothe maria ikoretwo ikiriha kwa ihinda kwambiriria mwaka ukite wa kigina. Kuria iraniire ati ndiri hindi igacererwo ni kuriha mathire maya undu uria ucungagiriria marihi ma iguru na njoherera. One kuringana na mwandiki mukaro ministry-ini ya kigina Dagitari Chris Kipto uria ugwikinyitie mbere ya kamiti ya bunge igie kunyabara mathire ma bururi kuria hinyiriire ati thirikari iri na mubango murumu wa kuriha mathire mayo niguo kugitira gutharara kwa mibango ingi toria akoretwo icaini kuhita gucungiriria thirikari gucerithiria mishara ya aruti a wira muingi undumwe na gutuma besha kuri makaunti. Mwaura wa Gunya na ripoti ino.
Thikũ nini mbere ya minista wa kĩgĩna bũrũri-inĩ Profesa Njũgũna Ndung'u athomete bajeti ya bũrũri ya mwaka wa kĩgĩna wa 2023 na 2024. Ciũria nĩ ithiĩte na mbere kwĩyumĩria ciĩgiĩ mũbango ũrĩa thirikari ĩrĩ naguo wa gũkinyanĩria kĩgĩna gĩa ciringi tiririoni 4.4 ĩrĩa nĩyo bajeti ya bũrũri ya mwaka ũkĩte. Ũmwe wa mĩbango ya gũkinyanĩria kĩgĩna gĩkĩ gũkorwo arĩ kuoya ngombo kuma nja wa bũrũri ũndũ ũmwe na gũkũ bũrũri-inĩ harĩ mũigana wa ciringi birioni 718 iria bũrũri ũrongoreirie kuoya ta ngombo nĩguo kũihũria ithenya bajeti-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkiuga nĩ kũnyihanyihia mũigana wa ngombo iria bũrũri ũkoretwo ũkĩoya. We are talking about 63.5 billion will be the additional borrowing. Okay. I mean, are we not borrowing 607, some of it to repay and some of it to keep? Yeah. Isn't that what you have said? When you borrow to repay, that's not adding debt. Yeah, but you are borrowing. You are borrowing and you are paying. So on a net basis, your debt is not increasing. No, Chair. You know, No na thengia wo thirikari nĩ hinyĩrĩirie atĩ nĩ iharĩirie wega kũrĩha ngombo ciayo hatarĩ kũremererwo, makĩria kũhĩtũkĩra kũngania kĩgĩna makĩria ya ũrĩa makoretwo makĩũngania arĩ kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna Dr. Chris Kipto. We will not default. That is the strategy. We will do everything to ensure we meet our obligations, and it is already factored in the budget. PS Kipto egwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kũnyabara mathirĩ ma bũrũri kũrĩa amenereirie mũbango ũrĩa ũrarĩ ho wa kũrĩha mathirĩ na kĩgĩna kĩrĩa thirikari yũnganagia, akiuga ũndũ ũcio nĩguo ũracũngagĩrĩria thirikari kũremwo nĩ kũhingia mawĩra mayo ta kũrĩha mĩcara ya aruti wĩra a thirikari, ũndũ ũmwe na ĩkaremwo gũtũma kĩgĩna kĩrĩa gĩthiaga makaũntĩ-inĩ. So if I show you how I've paid the debt from January to now, it has been very difficult because any auction we go, we don't raise enough. The following Monday, we have interest to pay. We use revenues to pay interest. And that is why we have lagged behind to pay counties, to pay CDF, because we are struggling to pay debt. Actually, I was analyzing, for every 10 shillings we have collected through KRA, we have spent 6.7 shillings to pay debt. Igũrũ rĩa maya Kipto nĩ atarĩirie mwĩhoko wa thirikari harĩ kũrũgamĩrĩra ngombo ici na iria itanyĩtwo kuongerereka na ciringi birioni 718 bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte. Guoko atarĩirie nĩ meharĩirie kwamba kũrũgamia nginya imwe cia tabarĩra iria ikoretwo igĩtabanio kũhĩtũkĩra ngombo ĩndĩ nĩ irũgamĩte. There is hope because I have seen conditions improving and maybe some magic might happen even next week and we may raise all the monies that we are looking for. I actually see yesterday the performance was very good in the domestic. On the TB rates, we got more than we wanted. We got 35B, and we were looking for 24, and we took all of it. Even though we have to accept higher interest rates, because the whole world has gone to high interest rates, and we have been on a low interest rate regime. Minista wa kĩgĩna bũrũri-inĩ Njũgũna Ndung'u agathoma bajeti ya bũrũri kiumia gĩũkĩte tarĩki 15 mweri ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunya. Borithi nĩ mathingatithĩtie ũthuthuria kaunti-inĩ cia Kericho na Bomet kũrĩa gũkoretwo na tharĩkĩra na ũthũkangia wa indo mĩgũnda-inĩ ya kambuni cia kĩmabũrũri cia macani. Ũmũthĩ mũmbunge wa Konoin Brighton Yegon nĩandĩkithirie ndũmĩrĩri na maabitha a ũthuthuria thikũ nini thutha wa gavana wa Kericho Ndagĩtarĩ Eric Mutai kũhũngwo mahũri itemi-inĩ rĩa gwetha nũ ũkoretwo agĩcũgĩra tharĩkĩra icio. Thutha wa gavana wa Kericho Ndagĩtarĩ Eric Mutai kũhũngwo mahũri nĩ maabitha a ũthuthuria igũrũ rĩa tharĩkĩra iria ikoretwo ikihanĩka mĩgũnda-inĩ ya macani ya kambuni cia kĩmabũrũri kaunti-inĩ cia Kericho na Bomet, ũmũthĩ mũmbunge wa Konoin Brighton Yegon nĩandĩkithirie ndũmĩrĩri na maabitha a ũthuthuria. Akiaria thutha wa kũhũngwo mahũri, Yegon nĩorĩtie mũingĩ wa mwena ũcio ũthingate thayũ gũkwa gĩtarĩria ngahĩha iria ciĩrĩga kuonekana mĩgũnda-inĩ ĩyo ciaumanire na mũingĩ kũrarakwo thutha wa kũbutwo wĩra mĩgũnda-inĩ ya macani na ithenya-inĩ rĩao gũkĩgũrwo macini cia gũtua macani macio. Some of the issues that were raised and evident was how are we going to balance between mechanization, profit
unemployment for our people. You know, when machines were brought in, it actually rendered a number of our people to be unemployed. There are issues of resurvey as advised by National Land Commission. There are issues of CSR activities. Nginyanagia riu gavana wa Kericho na mũmbunge wa Inamoi Benjamin Langat na arũgamĩrĩria na wodi nĩ marĩkĩtie kũhũngwo mahũri gũkũ gavana Mutai akĩranĩra kũnyitanĩra maabitha ũthuthuria nĩguo kwenjera gĩtina kĩa ndeto ĩno. As leadership of Kericho County, we came out strongly to condemn any sense of hooliganism and any sense of destructions of property, but while still holding the view that whatever grievances our people has, we will still continue agitating for the same, we will still continue discussing the same, but in a very good, cordial environment. Mĩgũnda ya Finire na Eketera nĩyo ĩgũmĩirwo mũno nĩ ngũĩ ici, kũrĩa macini cia gũtua macani ikoretwo ikĩmundio mwaki ũndũ ũmwe na ũthũkangia wa indo cia makĩria ma ciringi milioni 170 mĩgũnda-inĩ ĩno yerĩ. We believe they can be sorted using dialogue. They can be sorted on a round table so that there is peace across Kericho and Bomet. Ũthuthuria ũyũ wathanirwo nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki, ũrĩa wakomithirie tharĩkĩra ici na gwathana ũthuthuria baranginyo ũtabanio. Muthenya wa rũciũ nĩ gũgakorwo na mũthũngũtho kũrĩa ceceni ya Kameme TV magakorwo makinyitanĩra na kambuni ya maguta ya Fresh Fry kũrĩa magakũrehera mweke wa mwanya wa kwĩruta makinya ma muinire. Mwago ũyũ ũgakorwo mũkawa-inĩ wa Norcross County-inĩ ya Murang'a kuma thaa 4 cia kĩroko na ũgakorwo gĩterebwo nĩ Chef Gathemba wa ceceni ya Kameme FM ũkothomithio maingĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na mĩrĩre mĩega na ũhũthĩri wa maguta ma Fresh Fry. Nĩ gwakorwo na iheo mama no ũkorwo ũgĩkinyia kuo nĩguo kaehotanĩra iheo ciaku. Tũgĩikĩrie nĩ tũgũcokereria, ndũgatege tũre mũtambo. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza, unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki-piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV kama account name. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Jumamothi no tariki 10 mweri Otori, Kameme kayoka mũingĩ na Pwani Oils nĩ tũrakũrehera maguta ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma kũruga ma Fresh Fry. Nĩ tũcemanie Norcross Murang'a hĩndĩ ya rĩrĩmbũka Overdrive na niĩ Chef Gathemba nĩ ũkeyumĩria wamenye njĩra cia kũmenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ na maguta ma Fresh Fry. Oho nĩ ũgakorwo na mweke wa kwĩhotanĩra iheo mama kuma gwa Fresh Fry. Kwĩyandĩkithia ingĩra thĩinĩ wa Kameme FM official Facebook, Instagram, TikTok kana Facebook ya Fresh Fry. Fresh Fry, now endorsed by Kenyan Nutritionist and Dietitians Institute. Life ni hard, but usitense, jipatie raha na Go TV. I just want to go home. Furahia local shows kibao virahisi na Go TV. Furahia movies na series motomoto za majuu, ujienjoy kabisa. Furahia makatoons na content noma ya kubambisha life ya wajunia. Furahia matimu zako za La Liga, Serie A na ligi zingine mob. Upgrade to Go TV Super leo ili ufurahie more than 70 quality channels kwa bei poa. Go TV, love it.
Coming soon, an all-new Focus on Africa with me, Waihiga Mwaura. I'll be live from our studios here in Nairobi every weekday with deeper analysis, conversations, and explanation. Focus on Africa from BBC News, making sense of stories from the continent and around the world. Synagogue of Hope Church Kasarani nĩ marakumenyithia atĩ o mũthenya wa Sunday nĩ marĩkoragwo na ibada thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 rũcinĩ o nginya thaa 5 na service ĩyo ĩngĩ ĩgacokerwo thaa 9 nginya thaa 10. Ibada ĩrĩtongoragio nĩ Apostle Teresia Jenga. Nyitanĩra na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani wĩgwaku mũciĩ kũhĩtũkĩra Kameme TV o mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 4 rũcinĩ. Kwa majina ni Kinuthi ya Kafukuswi. Hii ni hardware yangu. Nauza slashers, nauza hacksaws, nauza jembes. For 6 years nimekuwa hapa nikisupport familia yangu. Na hapa bado ndio nimelipia ratio yangu. Taxes imekuwa juu sana, importation imekuwa juu sana. Customers wangu wanalia na wafinya. Lakini nikinyakuwa 40M ta stock duka yangu vizuri na nitaongeza kila kitu. Ndio niuzie customers wangu vitu na bei poa. Nyakuwa mita na loto. Paybill 777-000. Adeka Kyugo. KTV. Ta account name. The kana shirigi 50 gija shirigi girigere. This message has been approved by the BCLB. Tugagicokereria oro ringi thaa 3 na ndagika 35 ni Mutamburuko wa Mohoro. Thathaiti cia arimi kaunti-ini ya Embu ni ciikite ihoya kuri thirikari ikienda unyitaniri wayo wa guteithiriria mbeu njithi, atumia undumwe na ikundi cia urimi niguo kugia na mathomo makinyaniru ma kumahotithia gutheremia urimi wao. Kuringana na Diana Wawira uria ni murugamiriri munene wa Sacco ya Daima, unyitaniri wa thirikari ni ukuhotithia hari guthondeka mieke ya mawira kuri mbeu njithi na macungiririo guteithiriria Sacco eno gukura na gicunji kia 20 harĩ 100. Wariri ruvunge rwa biashara nini na thathaiti ruthiete na mbere na kurutarite na kwi mwingi kwigwatanithia na miongano ya thathaiti niguo mabote gwikuria maundu ri matiganite. Thathaiti ya Daima kaunti ya Embu ni kindiritirite na riu na gutabania mathomo ma kuthomithia membao makiria ma 3,000 mawega ma kuongerera njira cia kumaretera mbeca. Mathomo ri mau thirikari ya urwa kugwatanira na thathaiti gutetheriria ikundi rireka maundu matiganite maturari na makiria cia mbeu nini na mathomo makugacithiria maundu maria mareka niguo na mavewa ngomba makavata kuyandura na ukinyaniru. Kunyitanira kwa thirikari natwe it will mean each of us is contributing into it. No ni siria thirikari no ndwe no voti. If we would be able to get it from the government directly, tugiakora ni andu ta killed coming in, then we'll just go to them, request them to come, mauka mathomithia our young people, tumangroup it first, tukavota ku identify these our young men interest yao is into a particular sector. Kuringana na Diana Wawira, avitha munene wa thathaiti eno, angikorwo ngwatanĩro no yonekane makiri ma mawira ni makuthondekwa na utonga wa thathaiti no kuri na gicunji kia 20 varĩ 100. Daima Sacco standing at 1.7 billion today, then ewa na ingikora ikivituka the current asset base of the institution. Tondo nesiria turari ovoro a very huge number, tondo tari ukavota kunyita youth na wa mundu weke kaundu, automatically the growth it will grow by over 20% within a very short time. Kuona gicunji kinene kia mwingi ni arimi na avuri biashara nini aria matai na voti munene wa kwigurira migunda. Thathaiti ya Daima niambirite muvango wa mwanya wa kuvotithia membao kwigira na migunda iria mangiaka nyomba cia gutura wana kana biashara matukuri maukite. Currently we are discussing with Zakli ambao ni a member yetu na ni ma invested in real estate. So turaroria gakora no mafote kwendia plot kwi mundu at 550,000 na mundu ucio ni avewa 2 years ya kuleva na ni mu member wetu, ni tukumu finance avate kugura that plot areve pole pole na ka plot kauga security gwetu. Kuvitukira minister wa thathaiti Simon Chelegui moroto munene wa thirikari ni gukiriria utongo wa mundu wa gikiro kia nthi kuvitukira miungano ya thathaiti cia arimi biashara na ngombo.
Kithomo kia umuthi ni kithomo kiega muno ni kiravata gutethia andu engi muno ona twita old members aria kuruthinwa daima kwina maundu mamwe twathi tukirinyuaga after gukorwo nundu wa ithomo cia daima ni ratethereria andu kumenya ndio haruta mawira kura sometimes mbia cia kuciuragira kwina undu na tuika enlightened that mbate gukunoka akiri mbate kuruta wira na vinya mbate gusaririria biashara singira mbate kuongera thina wa wira ucio ndikarira na mwena umwe. Vandori va Kameme TV ni kaunti ya Embu ni Beta Dennis Fundi. Thank you Dennis Fundi. Ni ripoti iyo tugithi kaunti-ini ya Naikuru mubango-ini wa kunyihia namba ya mitino ya ngari barabara-ini nene ya kuma Nairobi guthii Naikuru. Ruhonge rwa waki wa barabara nene guku bururi-ini Kenya ni rwambiriirie gwikira maruri meru barabara-ini. Ndeto ino yukite riri mitino icungiriirie ikuo cia andu 20 kwa ihinda ria mieri 2. Riu aikari makiuga maruri maya ni meguteithiriria matereba kuona wega na kunyihanyihia mitino barabara-ini. Barabara-ini nene ya kuma Nairobi guthii Naikuru ikoretwo ari gitumiro kia mitino ya ngari na gucungiriria ikuo, undu uria riu ucungirie ruhonge rwa mabarabara guku bururi-ini Kenya kugathika maruri meru ma barabara niguo kunyihia namba ya mitino na njira ya gutigirira matereba ni marona wega. Ruhonge ruru rwambiriirie na gukurana kuria mitino ikoretwo ikihanika na makiria tauni-ini ya Naivasha kuria andu 20 hamwe na arutwo meriga gukwira mutino-ini wa barabara. Sasa ndio tumeona Kenya wanajaribu kabisa waweke mpaka huko juu flyover pale mahali inaitwa Msafiri, sababu hapo ndio mteremko sasa inakuwa kali kabisa, mtu anawachilianga gari free. Ikikuja hapa inakuja kabisa kama iko speed kabisa, lakini sasa wakiekeo hii vitu itasaidia sana. Ukiona ile kama imeandikwa slow down, sasa hiyo mtu anajua hiyo mteremko, hata kama alikuwa ame overspeed, hiyo mtu speed yake itaenda chini kidogo. Kuringana na ikari ya Kinungi tauni-ini ya Naivasha matongoretio ni Dan Wainaina, mihango ino yake ni hagwikira marori ma barabara yukite ihinda-ini riria riagiriire na ni iteithiriirie kunyihia namba ya mitino ya barabara mwena uyu. Hizi ni kubwa mzuri, mtu anaonea mbali na tena ni mrefu kabisa, mtu anaionea mbali kabisa, ukitokea unaiona, una slow down. Alafu uzuri ya hii bao tena ikimulikwa na gari ni kama reflector, inaona ikimulikwa ndio fenye tu sahi tunaiona, ndio tunaona hata mchana. Kwa hivyo hii ni mzuri sana. Wainaina ni oritie ruhonge ruru ho kugathika migiko tauni-ini ya Naivasha niguo matereba magathie na thibidi ya thi. Signboard wamefanya vizuri, wameeka na zinasaidia kwa sababu dereva akiwa mbali inaonekana vizuri, ina reflect hata usiku. Sasa Kenya mimi ningeuliza Kenya ni waongezee kitu inaitwa bump. Bump ni moja tu hapa Kinungi, hiyo ingine iko Kayole. John Karaja ni muikari wa tauni ino ya Naivasha akigathiriria ruhonge ruru ni undu wa maruri maya guku akiuria honge cia ugitiri gutigirira matina thukagio na kuiywo ta uria ukoretwo ari mutugo. Ndete ya hivi bao sasa, asa nyinyi kama Kenya itakuwa aje na itakuwa vipi kulinda hizi vibao ndio watu wasione na hiyo isaidie watu. Mihango ino yukite ciumia nini thutha wa ruhonge rwa guthingata ugitiri barabara-ini NTSA kuruta mukana wa kuongereka kwa mitino ya barabara mwena uyu. Riu murugamiri munene Jojao akiuga ni mararutithania wira na ruhonge rwa Kenya niguo kuongerera maruri ma barabara makiria. Handu-ini ha Kameme TV Jitagwo Wainaina wa Kiarie. Turi o kaunti-ini ya Naikuru, thukuru-ini wa Chepsion uria uri wadi-ini ya Mosop gicigo-ini kia ubunge kia Rongai kaunti-ini ya Naikuru ni kuo ciana iria itari na gwa guikara oro hamwe na ciana iria cikaraga barabara-ini ithiaga kumatha ugi. Thukuru uyu uria uri na makiria ma arutwo 700
wikorete na moritũ kĩondorita kuona gũtirĩ na irathi cia kũigana ona kana irio cia gũkorwo ikihe ciana ici. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ augĩte makoretwo magũmĩirwo nĩ mathĩna matiganĩte kuona kũrĩ na ciana nyingĩ irabatara ũteithio ĩndĩ matirĩ na ũhoti wa kũmateithia. Mĩkĩrĩre ya ciana nyingĩ thukuru-inĩ wa Chepseon ũrĩa ũrĩ wadi-inĩ ya Mosop gĩcigo mbunge kĩa Rongai nĩ kĩonereria kĩa atĩ ciana nyingĩ thukuru-inĩ ũyũ maikaraga mĩtũrĩre ya ũkĩa na ho gwĩkĩra mũkonde atĩ imwe cia ciana ici itirĩ handũ ingĩta mũciĩ kuona maikaraga mĩkĩra-inĩ ya barabara itũra-inĩ rĩa Salga. Na kuona itura ya Salga nĩrĩkũrĩte na njĩra nene, ũndũ ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie mawaganu maingĩ, amwe aciari magĩtarĩria maingĩranagia na mawaganu maya magetha wagĩrĩru wa mĩtũrĩre. Mpaka tumejiingiza katika mambo ya hizi safaranda ili tulisha watoto wetu, lakini hiyo ni janga ambalo ni shida kwetu sana wazazi, ambao tunaona ya kwamba watoto hawa wanaendelea kuangamia. Mũrutani ũmwe wa thukuru yo arauga atĩ ona thengia wa gũkũrana ciana iria cirabatara ũteithio matirĩ na ũhoti wa kũmateithia kuona onao matirĩ na indo njiganu cia kũmateithia. Tuko tuna classrooms karibu 8. Kwa hao watoto tunapata watoto ni more than 90, wanapita watoto 90 kwa darasa. Kwa hivyo wanafinyana kabisa, na hata tuko na changamoto za desk, mahali wanakalia, wengine wanakaa chini. Na pia watoto hawa tuko na street children. Mwena-inĩ wake afitha umwe wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa World Vision augĩte nĩ mareka ũrĩa wothe mangĩhota gwaka irathi na oho mena itanya rĩa kwambĩrĩria tabarĩra ya kũheaga ciana ici irio nĩguo kũmateithia kũhota gũthoma. Nĩ tũrehete maĩ thukuru ũyũ tondũ matirakoretwo marĩ na maĩ, na ũndũ ũngĩ harĩ kĩrathi gĩakirwo nĩ CDF nĩ twamarehera desk na nĩ tũkwanjia mũbango wa school feeding tondũ ciana nyingĩ cioka gũkũ citiokaga na irio na kũrĩa mainũka matirĩaga. Mũnini wa gavana wa kaunti ya Nakuru David Kones akiuga thirikari ya kaunti ĩno nĩ kũnyitanĩra na rũhonge rũrũ oro hamwe na thukuru ĩno kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya arutwo aya. The government has commitment of 20 million every year for Salga in collaboration with the World Vision. The government has also constructed ECD classrooms in Chepseon Primary School. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma gĩcigo mbunge kĩa Rongai kaunti-inĩ ya Nakuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Tũgĩthiĩ na mbere, gĩkundi kĩmwe gĩtarĩ gĩa gĩthirikari kĩa Grow With Us Foundation nĩ kĩũrĩtie thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa NEMA kũnyitithia thing'a kambĩini ya kũhũrana na ũhũthĩri wa mĩnyore na mũno makĩria ĩrĩa yumaga bũrũri-inĩ wa Uganda. Akĩaria mwena wa Kitale hĩndĩ ya kũrugũria kambĩini ya gũthomithia mũingĩ mogwati marĩa maumanaga na ũhũthĩri wa mĩnyore, wambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ Sara Kutahi augĩte thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgondereire guoka nĩ kũrutithia wĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma kũhũrana na ũhũthĩri wa mĩnyore guothe bũrũri-inĩ, kuona nginyanagia ũmũthĩ kũrĩ na kambĩini ĩrahũthĩra mĩnyore. Trees. But today, on World Oceans Day, we decided to focus on other issues affecting the environment, and that is plastic pollution, because we know that even though in Kitale right now we do not have an ocean, but we know that whatever we do here affects the ocean greatly. Mabahari na ziwa, oceans specifically, zina release more oxygen into the air than trees. Yeah. Na oceans sahi zina cover also a larger part of the world than the earth's surface. So ocean yetu ikiharibika, si ocean pekee inakuwa affected, we also get affected on land. Tuko na like machine yenye tunatumia kurecycle. So watu wakiziokota mahali, so sisi tunazichukua tunazinunua and then tunarecycle tunauza kwa kampuni. So hii kwa njia moja pia kucreate tutanamba gũgĩikĩria no ndĩragĩthiĩ na mbere na kũririkania mũthũngũtho wa mũthenya wa rũciũ mũkawa-inĩ wa Norcross kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa kambuni ya maguta ya Fresh Fry magakorwo makĩnyitanĩra na ceceni ya Kameme FM na nĩ marakũhe mweke wa mwanya wa kwĩruta makinya maingĩ
na mamuinire. Mwago uyu ugakorwo mukawa-ini wa Nokras kuma thaa 4 cia kiroko na ugakorwo ugiterefwo ni Chef Gathemba kuma ceceni ya Kameme FM. Ukaniguo uthomithio maingi megi ugima wa mwiri, mirire miega, miikarire miega, undumwe na uhuthiri wa maguta ma fresh fry. Ideni riu no gukorwo ukihotanira iheo mama. Tuikirie tugicokereria tugukorwo tukiingira thiini wa gikunjo gia keri kia Mutamburuko wa Mohoro. Ladies and gentlemen, welcome to Gospel Live Explosion 2023. Kiumia mweri 11 June nitukuhariria mwago munene kuria Royal Stadium kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Kĩgoco kĩringithio nĩ Martin Janet, Lois Kim, Karago wa Muraya, Nelly Wamami, Ben Githai, Stephen Kasolo, Joroke James, Sami Irongo, Thomas Moinami na Gege. Special appearance ya Samido, Waithaka wa Jade, Jose Katutura na Gege. Igokona rigekirwo riri ni Reverend Ben wa JCM. Koigira ne free. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. True to our game, it's time to ignite your passion. Astonishing. We find that top corner. Thrilling. That's great effort. It's a fabulous goal. What an incredible goal. Electrifying. De Bruyne has got a goal. Invigorating. How good is he? Stay in the game. Catch all the upcoming entertainment of this season on SuperSport, only on DSTV. Jumamothi no tariki 10 mweri Oturi, Kameme kayoka muingi na Pwani Oils ni turakurehera maguta ma gikiro kia iguru ma kuruga ma fresh fry. Ni tucemanie Nokras Muranga hindi ya Boka Overdrive na niĩ Chef Gathemba ni ukeyumiria wamenye njĩra cia kumenyerera ũgima waku wa mwĩrĩ na maguta ma fresh fry. Oho ni ugakorwo na mweke wa kwĩhotanĩra iheo mama kuma gwa fresh fry. Kwiyandikithia ingira thiini wa Kameme FM official Facebook, Instagram, TikTok kana Facebook ya Fresh Fry. Fresh Fry, now endorsed by Kenya Nutritionist and Dietitians Institute. Tugacokereria thiini wa gikunjo gia keri tuingire iharo-ini citu na ikereka ria gatatu ria mahenya ma Diamond League mwaka uyu rigutafanio mwena wa Paris utuko wa umuthi na kuria ateng'eri kuma bururi-ini wa Kenya megutongorio ni Ferdinand Omanyala hamwe na Faith Kipyegon na uria unyitirire rekodi ya mahenya ma mita 1,500 augite ati we ari na mwihoko wa gwika wega mahenya-ini ma mita 5,000 na maria anireire kunyita itemi wiki hituku. Oho ni ongereire itanya riake ria kufunja rekodi ihenya-ini riri riria rirambiriria thaa 4 na ndagika 24. Really excited. At the same time, I'm tired a little bit after running that quick in Florence. But I'm so excited, and I thank God I managed it. Last year, I missed in Monaco. But yeah, it was a really beautiful night in Rome, running that beautiful race and just smashing that world record. I'm excited. At the same time, I'm nervous running 5,000 because it has been really long. I did 5,000 fast in 2015, so it's 8 years. I want to graduate to 5,000.
Aya ucio ni mutengeri Faith Kipyegon thaya inya niguo gukorwo akinyita itemi mahenya-ini maya. Tukihugukira riboti ingi ni igie Harambee Stars. Timu ya bururi ya Harambee Stars ni tafanirie mehariria ma muthia mbere ya kwambika thabari rucio nginyanagia bururi-ini wa Mauritius kuria matanyitwo kunyita itemi ngucanio-ini cia mabururi mana nicio Four Nation. Kocha wa Stars Ejin Firat ni onanitie mwihoko na athaki aria akuruhanitie toria mwandiki witu Ng'ang'a wa Nyoka fiaratariria thiini wa riboti ino. Akiaria thutha wa mehariria ma umuthi, Ejin Firat ni aranĩire gukuruhania athaki aingĩ ethĩ ngucanio-inĩ ici ĩrĩ njĩra ya gwaka timu ya matuko meguka. Like I said also before, I'm not thinking for the day. I have to think for the future, and I'm not only thinking for the World Cup qualifiers. We have the AFCON qualifiers, and I think I have to concentrate on some groups. This is one group. It's the players who are on the top of their level, who can play or help the national team now at the moment. At the same time, these boys we have a lot of players who are under 23. Firat akuruhanĩtie athaki 20 na arĩa marĩ thĩ ya mĩaka 23 na arĩa na mwĩhoko nĩ mekuonania ũhoti wao hĩndĩ ya mbĩtĩka ici cia mabũrũri mana. Moment we need them that they will be ready. Otherwise, you know, it's like you put them in a cold pool and it gets can get problems for them. So therefore, our program is on long term. So we are focusing on players where we know that they will help in the future. Ihinda-inĩ o rĩu nĩ augire atĩ athaki Brian Mandela na Masud Juma matigukorwo makiambika thabari kumana na nguraro. 5 players from the first 11 will be not with us, so it's one part is a little bit disappointing for me as coach, because of course you want to have more time with the same players to use to play together. Kenya marathaka na Mauritius, Djibouti odomwe na bũrũri wa Pakistan. Now it's another different assignment, you know, a Four Nation tournament in Mauritius. So we want to use it as a build-up, you know, and a preparation for now the World Cup qualifiers and the Africa Cup of Nations qualifiers that are going to start at the end of the year. Sikia poa kurudi back. Kumekuwa na new faces sahi, and like we're just looking forward to play football, you know, and that's it. But we are glad like we came back, seeing new faces, also some players that were here last game. So it's good. Thutha wa gũtangatha athaki na arĩa makambĩka thabarĩ ya gũthiĩ mũthenya wa rũciũ nginya bũrũri-inĩ wa Mauritius, coach wa timu ya bũrũri Ejin Firat arĩ na mwĩhoko atĩ mwana ciake nĩ igakorwo igĩka wega. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa M-Pesa Foundation, rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyoka. Ng'ang'a wa Nyoka na thutha wa gũtembĩtĩka cia final cia ligi nene ya Champions League mwaka-inĩ wa 2021, rita rĩrĩ kocha wa kĩrabu kĩa Manchester City Pep Guardiola arĩ na mwĩhoko mũnene wa kũhota mũthenya wa rũciũ na macemania na Inter Milan bũrũri-inĩ wa Turkey. City arĩa kĩmera gĩkĩ nĩcio njorua cia ligi nene ya Ngeretha na gĩkombe kĩa FA matigarĩtie gĩkombe gĩkĩ ũndũ ũrĩa ũkũmaiga harĩa Manchester United marĩ mwaka-inĩ wa 1999 thutha wa kũhota ikombe ithatũ. Guardiola arĩ na kĩrĩbarũa kuona kocha wa Inter Milan Simon ahotete final ciothe 7 iria athakithĩtie ta nyabara. Gĩkũnjo kĩu nĩkĩo gĩatũtirihĩra mohoro maitũ hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Mutamburuko wa mohoro ngoro ngĩcokia ngatho nĩ arĩa makorwo magĩtwĩrorera, ngageithia Kathũ na famĩlĩ yake mekũrĩ itũra-inĩ rĩa Mũtitũ Kirinyaga Central nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Thengiũ mũno makĩria. Ben Ndung'ũcia arauga nĩ ũrahe pole ciaku kũrĩ famĩlĩ ya Njũgũna Mũciri nĩ gũtigwo nĩ mwanake wake marĩ thĩndĩ. Poleni sana, Ngai aromwĩkĩra hinya ihinda-inĩ rĩrĩ iritũ. Gĩthua Koine wa Macharia urauga tũrakwĩrorera na maitũ Ngina na your dad Mr. Koine ohaka Macharia Mathioya. Tũgagĩcokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩwe gũkorwo ũtũtegeire matũ maku, na Pastor Ben wa Mĩgate kuma Dandora Phase 2 geithĩka mũno harĩa hothe ũrĩ. Mũthia wa mohoro maitũ mweke ũyũ ngũkorwo ngĩũnengereria Martin wa Janet thĩinĩ wa Kĩgoco Live. Ngai kwendithĩria wĩroreri mwega. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuma na wagaki wa Mũthoni, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Gĩa na ũtukũ mwega. Ngai njega.